Muthenya umwe mbere ya mutongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William Ruto arugũrĩtie kambeini ya kũmathĩra mutongoria wa Azimio Raila Odinga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Odinga nĩeranĩire kũnyitithania mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũgerera ũndũire angĩgacagũrwo gũgĩtongoria. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika, Raila augĩte mũtukanio wa ũndũire wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ na ũhoti mũnene wa kũnyitithania mũingĩ na kũrehe ũrũmwe. Commit to Africa's rich heritage and culture to ensure that the creative arts are major contributors to the continent's growth and transformation. We have to admit that as a continent, we have not invested enough in creative industries, and we will not use the industry as we should to unite our people and integrate the continent. Raila augĩte ũnyitanĩri wa mabũrũri mothe ma Afrika nĩguo kũhotithia gĩtarũ gĩkĩ kũgĩa na uge ngwatanĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Integration is an idea whose time has come. Oho nĩ acakaĩte ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire gĩtarũ gĩkĩ ona thengia wa ũhoti ũrĩa mabũrũri ma Afrika marĩ naguo na ũtonga wa mahiga ma goro, ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũkĩguna na mabũrũri ma Rũraya, akiuga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa egwĩkĩrĩra. And I intend to transform all these raw materials into wealth for my people and make the 21st century truly an African century. Listen from African land to the Asian tiger. Handũ-inĩ hake ũrĩa warĩ president wa Nigeria Obasanjo, ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwendekithia Raila aiyũkie gĩturwa kĩu, augĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩrabatara mũndũ ũramenya mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ na ũrĩ na ũhoti wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. We need a man or a woman, a person who will understand the problem of Africa and what role AU have to play. And I believe that we have that man in Prime Minister Raila Odinga. Nĩongereire kuga mĩhang'o ya kũhĩtana na ũkĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga. Mũthenya wa rũciũ President Ruto nĩguo atanyĩtwo gũkarugũria mĩhang'o ya thirikari ya gũtigĩrĩra Raila nĩwe ũgacagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa USC hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte gũthinga ithenya rĩa Musa Faki ũrĩa ũgakorwo akĩrĩkia itĩna rĩake.